Kilifi nĩ irĩkĩtie gũkua nacio ciana ingĩ 7 igĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Kilifi, na nĩ thutha wao kũrĩa makuno marĩa kũrerĩkana atĩ mararĩ na thumu. Riboti ĩno ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ ndagĩtarĩ wa thibitarĩ ũyũ na ũrĩa ũĩkaine ta Malik kana Malik Ashar, na ũrĩa ũthiĩte na mbere na kuga atĩ imwe cia ciana icio irĩ kana itirĩ handũ hega gũkũ, agĩthiĩ na mbere na kuga atĩ nĩ maregwa kana nĩ menyitĩtie gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩamũkĩra ũrigitani na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũndũ ũgwĩtwo Duncan Kagera wa Gĩteru aratarĩria. Ituri kĩeha nĩ rĩgomire itũũra rĩa Katendewa kaunti ya Kilifi thutha wa ciana 3 gũkua na ingĩ 2 irĩ hatĩka-inĩ thutha wa kũrĩa makuno me thumu. Ũũ nĩ kũringana na ndagĩtarĩ wa Kilifi County Referral Hospital Dr. Malik Al-Asha ũrĩa ũtanetĩkĩra kwaria mbere ya kamera. Christine Furaha ũrĩa nĩwe ũmwe wa famĩlĩ ya ciana ici augĩte ciana ici irathiĩte kũngania makuno na gũteithia kũruga nĩ aciari ao, na marĩkia kũrĩa marambia kũrũngũrĩrwo na gũteng'erio thibitarĩ. Walienda wakatunda, sijui ilikuwaje, sijui ndio ilikuwa na sumu ama walikosea hiyo mtu kutunda, ndio sijui. Asubuhi ikawa imezidi kuwa mbaya, huyu mwenye mwingine wa pili sasa imekuwa mbaya, akaletwa Kilifi. Sasa venye alikuwa waletwa huko Kilifi, akakufia njiani. Huyo mwingine naye ikawa imezidi kuwa mbaya hivyo. Hapa siku saa 9 akatolewa huyo watatu. Ngiribotera Mũthingi TV nĩ Kagera wa Gĩteru. Icio.